Hĩndĩ ĩrĩa andũ a nyũmba morwo nĩ mũndũ marendete, ũkoragwo arĩ ũndũ wa kĩeha na maithori na magatigwo na kĩronda ngoro-inĩ. No kĩronda gĩkĩ gĩgakorwo arĩ kĩnene hĩndĩ ĩrĩa gĩkuũ kĩu kĩraumanire na mũndũ ũcio kwĩruta muoyo, ũndũ ũrĩa ũtigaga arata na andũ a nyũmba na mbica ya kĩeha. Ũrĩ mũthenya wa kũhũrana na ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo, mwena wa Ngugu kaunti-inĩ ya Kiambu, mũciĩ kwa Peter Mbũgua, matũirwo maihũrĩtwo nĩ kĩeha kĩa mwana wao John Gacina Mbũgua, ũrĩa werutire muoyo na njĩra ya kwĩita. Anake arĩa twahete wĩra wa kũmũcaria nĩo marehire riboti, magĩũka mateng'erete makĩnjĩta. Ithe wa Gacina nĩ atarĩirie ũrĩa mũriũ arĩ mwega ona agĩkũra na arĩ mũrutwo wa mwaka wa kerĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya Kenyatta, gũkũ nake nyina akiuga ũrĩa maũndũ macenjirie harĩ Gacina atanakorwo eruta muoyo. No haha kĩũria kĩnene gĩkeyumĩria, kana hihi nĩ kũrĩ watho ũgirĩrĩirie mũndũ kwĩruta muoyo kũrĩa gatiba ya bũrũri ĩtarĩirie wega. Kama nili notice somehow ame withdraw sana. Alafu alikuwa kila akija hapa, anytime he comes, tukisalimiana ilikuwa lazima unhug. But this time he didn't. Ko at least nĩ aheire ona a chance ya kũnjĩra dadi he kaũndũ gathumbũraga na kaũndũ gaka hihi nĩngoretwo nako, no ona ndingĩagire o kũmũ-advice. Kĩhengere kĩa 226 kiugĩte mũndũ o wothe ũngĩnyitĩkana akĩruta muoyo nĩ ihĩtia inene na agĩrĩirwo nĩ gũtuĩrwo kĩoho gĩtanyihĩire mĩaka 2 njera, faini kana cierĩ. Nake mũtaaramu wa meciria Mĩrĩmbau nĩaratarĩria ũrĩa mũndũ angĩkũra na atĩ ũrĩa marigainie na gathĩna na no akorwo akĩruta muoyo. Kitu cha kwanza ni kuangalia kama tabia yake imekuwa ile ya kawaida ama tabia yake imebadilika na imebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Wajua siwezi sema kwa haswa hivi ndivyo uangalie, sababu sisi wote tuko tofauti. Utapata mtu aliyekuwa akiongea sana amenyamaza, mtu alikuwa wa kunyamaza kwa vile alivyozaliwa saizi anaongea zaidi. Na hii ũndũ ũyũ ũngĩrigĩrĩrio atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrora? Ukiona hiyo depression imekaa kwa muda mrefu, ni vizuri kutafuta usaidizi kutoka kwa daktari ama kwa wanasaikolojia ama kwa mtu unayejua anaweza ongelesha huyu mtu, ili ndio mjue vile mtamsaidia isifike mahali pa huyu mtu kuchukua maisha yao. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 mĩhĩtũku, ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo nĩ ciongererekete na gĩcunjĩ kĩa 58 harĩ 100, kũrĩ andũ 421 meitire mwaka mũhĩtũku, namba ya arũme ĩgĩtongoria na andũ 330 gũkĩringithanio na namba ya atumia ĩrĩa nĩ 91. Gũkũ nakuo kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe gĩkiuga atĩ andũ 800 nĩ merutaga muoyo o mwaka, kũrĩa bũrũri wa Kenya ũrĩ namba 114 harĩ mabũrũri 175 marĩa marĩ na gĩkĩro kĩnene kĩa andũ kwĩruta muoyo. Ikuũ cia kwĩyũraga mwaka wa 2008 nginya 2017 nĩ gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100. Namba ya andũ mwaka wa 2017 kũrĩa athuri nĩ 330 gũkũ atumia nao nĩ 91. Namba ya andũ thĩ yothe o mwaka nĩ 800. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko-inĩ wa mohoro ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa KRA.